Itũra-inĩ rĩa Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha borithi mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ na gĩthĩi gĩa kahũa nĩguo kwenda kũmenya kana nĩ mahetwo marũa ma gũthĩa kahũa ta gĩthĩi kĩa mũndũ kĩũmbe. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komishona wa Kirinyaga ya irathĩro James Wanyoike Mũirũrĩ augĩte mekinyĩtie mũciĩ ũyũ thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ kwĩna mũndũ wĩna gĩthĩi gĩa kahũa. O rĩrĩ ciĩko cia ũici wa kahũa ciongererekete kumana na thogora wa kahũa kwambatĩra makĩria mwena wa Gĩcũgũ, kũrĩa kwĩna makĩria ma ithĩi 40 cia thothaitĩ itiganĩte. Wanyoike augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenya kana mwene gĩthĩi gĩkĩ arĩ na marũa marĩa mothe magĩrĩire ma kwambĩria gĩthĩi kĩa mũndũ kĩũmbe nĩguo akorwo agĩtĩkĩrio kũruta biacara ĩno. Tũgũkĩte nĩgetha twende kũmenya kana ena marũa marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo namo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra ũyũ, tondũ no nginya ũkorwo wĩna marũa. Thirikari ndĩngĩtĩkĩria ũrute wĩra ũtarĩ na marũa marĩa magĩrĩire, nĩgetha nginya kĩndũ kĩrĩa ũrarĩma nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩka nĩ andũ, ti kĩndũ kĩrathiĩ gũthũkia andũ. Oho Wanyoike augĩte nĩ marenda kũmenya kĩhumo gĩa kahũa karĩa gakoretwo gagĩthĩo gũgĩkwĩrwo nĩ gakũiywo. Marũa marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo namo nĩ matara gũthikũrwo kana enamo, kwambia gwa Coffee Board, kwambia kwa Public Health, gũthiĩ gwa county kũrĩha licenses ciothe, NEMA, tondũ factory nyingĩ nĩcibaraga marũa ma NEMA. Marũa macio mothe tũrekane namo nĩgetha twĩtĩkĩrie thiĩ na mbere. Wanyoike nĩongereire atĩ mũtumia mwene gĩthĩi gĩkĩ na andũ angĩ erĩ nĩmaikĩtio ngono na gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Kianyaga nĩguo kwandĩkithia ndũmĩrĩri na gũtheria ciĩgiĩ biacara ĩno. Ici nĩcio tũkoragwo maitho mũno tũkĩrora citigakorwo nĩciragucĩrĩria ũici wa kahũa, tondũ kahũa nĩkagĩire mbei, ũngĩiya kiro cigana nĩwathondeka mbeca. So no nginya tũhakikishe tũrore gũtigakorwo kwĩna andũ maroya kamwanya kau nĩ ũndũ wa mbei cia kahũa njega, makaingĩria gũkora gatagatĩ, makambia kũiya kahũa mĩgũnda-inĩ makĩrehaga factory ta ĩno. Kahinda-inĩ o kau mwene kahũa gaka Doris Kariuki nĩeteteire kumana na mateta ma gwĩkũĩrwo harĩ ũici wa kahũa, akiuga ena marũa mothe ma kũruta biacara ĩno. Na document niko na order, international order, niko na licenses na niko na agreement zote zile shamba nimenunua, na ya buffing niko nayo. Moses iko eka 8, ya Cheni iko eka 4, ya Jackson Mugo iko eka 3. Kariuki augĩte we ndagũraga kahũa kuma kwĩ arĩmi, na kahũa gaka akoretwo akĩgetha mĩgũnda-inĩ yake na gũcoka gwakonyora na kũmithia mbere ya endetie, kũrĩa ahithũrĩtie arĩ na kandarathi ya gũkendia nja wa bũrũri. License AJ 179 ya kupeleka kahawa milling. Halafu niko na international order kutoka Taste of Kenya. Halafu niko na shamba nimekomboa mahali na chuna kahawa na kaosha napeleka milling, na ingine na saga chili. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.